Okay. Na akiura na mari na aya mari nyumba na thutha wa gukorwo ari na hinya muingi muno na uru muingi muno ni amakiririe hinya na akiuma na akiura na akiura na makihanyukania nake muno na tondu kwari githaa kia hwaini makiurira na kuu makandara makigera buruburu makigera don home na kuu ndaika mwisho matiacokire kumuona agithie na agithie akuma hindi yo titikirito akimuona ringi. Okay. Akatuge no mutino uri ukoraga andu na Ngai witu akiri oro mwega tondu iguru ria mahinda mothe ri Ngai no Ngai. Riu unjirire we mwina mundu gwitwo Muraya niwe wari munini. All right. Na mutiatiganite miaka mingi uguo ndona mbica we hana. Tutigarite miaka mingi. Miaka ta tatano. All right. Acio ni andu arika. Riu ri my sister mamu anyu eho. Mami eho. Na no tumite tuke guku. Ni tondu ndanahota guka. Ndangirahotire ta utureirwo thaa 3. All right. Riu gato gwika ri ndukamakena ni njuye Kameme-ini ne TV-ini acio ni andu aria arumiriri a thabarira ya Njanjo na njira nene muno na wakahoho we kuria ngabubu ugeithike muno ucio nake no warika riu ri ndenda gukunengera kanya waririe your brother on behalf of your mother ndetiguo waririe Muraya mwirete Murania ni sister yaku mundu gwitwo Wanjiru na miakio ni mingi aikoni ratoigua coka na muci aikohe mundu we kuria Muraya tondu mbica ni gugikio thiini wa screen ya Kameme TV matwire ndero mwaririe on behalf of your mother. All right, wabiririe. Ni Muraya ni nyina wa Kungu na niguo Anjui kana Jane Wanjiru ni sister yaku na ndiguko wa Kameme ni tondu waku ni tondu woguo worire miaka iyo worire 1998 ni tuthiurukite muno ni undu waku kuma hindi iyo na gutire handu twakuonire na ni turacokire turagia na mweke wa guka guku gwa Kameme kwandikithia tondu ni tukoragwo ona tugigwiciria ona kuma hindi iyo na riu Muraya o hari ungikorwo uri ni tondu ringi ni uratuigua kana nduratuigua na ungikorwo ni uratuigua twina thina mwingi muno waku na muno mami ni tondu mami ni akoretwo na thina mwingi muno kuma hindi iyo wathire no ndakoragwo no hoti no riu ni tondu ni amenyire na ni aturite athikiririe Kameme ni amenyete uhoro wa guku gwa Kameme na aratutuma na aratwira tuke tondu ndangihota guka guku tukwire ucoka na mucie twakwira Muraya ucoke na mucie ni tondu ni tukubataire. Thank you. My brother. Yes. Okigoro kimoroma matiaria muno. Sasi matiaria muno. Mwere my brother Muraya ine ni your brother mundu gwitwo Githiji coka mucie. Muraya ni your brother Githiji tukite ku nundu waku tondu kuma iria watutigire ni ihinda inene muno tondu miaka iyo ni turite tugwiciritie na nginya muthu tutige twacemania kana tukamenya nginya haria ukoragwo na nginya uria ukoragwo ikarite tutimenyaga koguo aikoni watuona haria uratuona nima urikane ati mucie ni mucie na ciana cianyu no igwiciragia na makire mamu wanyu koguo ungituigua haria ungituigua o handu hothe umenye twina batarae. All right. Mundu gwitwo Muraya gikorwo ni ratuigua haria hothe uri na korwo he mundu uwe Muraya na mbica ni njui ni guikuruka kuma kuria thiini wa kuria riko ria Kameme TV mbica ye haruruke tukorwo tukiona Muraya gikorwo ni ratuigua no nyende gukuririkania your sister Jane Wanjiru Njoroge haha mundu gwitwo Stephen Githiji your brother haha no nyende wiyumirie haria uri na kohe mundu umwe mundu wetagwo Muraya no atwirire. Thank you. Riu ndenda mucoka na mucie na njui mukuru ni arona na nyina emetagwo nyina wao tagwo nyina Muraya
etagwo wakaine nyina wao kũrĩa gĩcagi mamuani na Karuri nyina wa Karuri eha akoragwo ku Kangima mathioya handũ hetagwo atĩa Karunge village wa Karuri nyina wa Karuri harĩa Marunge Karunge nĩ njũĩ nĩ ũratũigua na nĩ ũratwĩrorera wĩra ciana nĩ ciaruta na nĩ twambĩrĩria rĩu we ũkũhorera oro hau na ndũkagĩe na wasiwasi mwana niĩ rĩu ngĩgwĩta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgakũigĩra mwana gũtiega alright Ngai amũrathime na mwĩke wega reke tũthiĩ rĩu na mbere na andũ acio angĩ alright thank you so much ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega gũkũ kwa Njanjo na Ngai akĩrĩ oro mwega ndĩrenda gũkũririkania ũndũ ũrĩa ũgwĩka we nĩ ũgwĩbanga na credit yaku na mũndũ aragũra na ihenya mũno kaũndũ kahũthũ mũno ũrahũra *264 hash ndĩrenda ũhũre *264 hash ũgũre credit ya ngĩkorwo wĩ wa Airtel Safaricom Telcom ũkũgũra credit o ya thimũ o raini orothe amount yo yothe na mathaa oro mothe na ũndũ mwega nĩ atĩ nĩ ũraheo 3% discount na oho ndũrarĩhio transaction fee na wagũra ũmenye ũmũthĩ we nĩ ũgũikĩrio nĩ maniarĩ 1000 bob ũmũthĩ ndĩna mbia itaramenyana 1000 bob rĩu we ũrahũra ũrenda ũgũre credit kana airtime kũhĩtũkĩra *264 hash ũguo nĩguo ndĩrenda we wĩke *264 hash maũndũ maku makorwo makĩrĩ chonjo twĩ hamwe alright thank you so much na ngona message nyingĩ ngĩrwo thitima ciĩkuo mũndũ gwĩtwo mũnge wa People Daily kũrĩa kũrĩa gwĩtwo Nakuru County ũranjĩra thitima ciĩ chonjo na mũndũ gwĩtwo Mzee George Kagima ũgeithĩke mũno wewe harĩa ũrĩ nyina wa Wangari nĩ mwanyitĩrĩire mũthuri wa gwĩtwo Shege nyũmba yake nĩ ndĩku no mbica gũkorwo ngĩeterera nĩguo ndĩmuonie wĩra ũrĩa twarutire asanteni sana and God bless you Ure, you are not live on Kameme TV. Hede yone tutikuigirete. Now we are on. You can confirm that. Thank you so much. Uguo niguo gwenda ũkũririkania. Na ohode da wabe wone mbeca nyingĩ mbeca itaramenyana. Wacheta sita maũndũ nĩ mahũthũ mũno. Ngwĩraga no gũthiĩ ũkahihinya. Rĩrĩa tũtwarane hamwe na rĩrĩa we thimũ yaku hũre *675 hash. *675 hash ũhũre rĩu wahihinya hau ũguo nĩ ũkũheo option 1 cheza sita ũhihinye harĩa hangĩ nĩ ũkũheo option 2 cheza na maniarĩ wahihinya cheza na maniarĩ maũndũ maku megũkorwo makĩrĩ chonjo ndũĩ namba ciaku ndũciĩkĩre we ũrĩa ũkwenda yes ndũciĩkĩre we ũrĩa ũkwenda ũcoke rĩu harĩa amount wĩkĩre kĩ amount ya kuma gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000 bob karibu sana mam nĩ ũngĩingĩrĩte ucoke rĩu wĩkĩre pin yaku we gũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbere thũku mũno we kĩra pin yaku kĩrĩa ũkũigĩrĩra ũkũhũrĩrwo maita na 5000 times ucoke ũmenye niĩ ndĩna ciringi 10,000 na nĩ ngwambĩrĩria gũcineana rĩu we ngũhũrĩre thimũ we ũikare we nĩ mũndũ wĩ 10,000 Kenya shillings na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndona mũgeni wakwa naingĩra wĩ mwega ũhoro waku mwega biũ aya nĩ ndaigua mũndũ ũngĩ ũkĩte nake alright rĩu rĩ ihinda rĩrĩa Ngai ũgũbangĩte mũingĩre nĩ thaa ici karibuni sana asante wĩ mwega mwanake kana gwĩtio ũguo mũthuri mothe no mega yes rĩu tondũ tũkĩrĩ o tarĩ o marika we o mamwe ngwĩcia kĩndũ ta kĩu ũguo rĩu rĩ we wĩ mwega wĩtagwo niĩ njĩtagwo Mũngai wa Wairimu Mũngai wa Wairimu yes kuma mwena ũrĩkũ gwitũ nĩ Nyandarua kũrĩa Njoroko Weru ward no njikaraga gũkũ Nairobi ũikaraga mũciĩ wa Nairobi thank you yes tamakona ithuĩ noguo tũikaraga kũrĩa nĩ kwaremire nĩguo wĩkaga atĩrĩrĩ kwĩragwo ciganagĩra machaku nĩ gwĩka atĩa nĩ kwehanĩrĩra rĩu na kwĩ andũ maikaraga kũu nĩ makagĩrĩrwo wega biũ githĩ tiguo we nayo ũgokageria mwena ũyũ nĩguo karibu sana rĩu rĩ my sister wĩ mwega ũhoro waku ndĩ mwega biũ rĩu rĩ karibu sana gũkũ kwa Njanjo ndũigua tabarĩra ya Njanjo
Ndi mumiroreri muno muno ndiendaga ihituke. Kamaka yumaga haha. Yumaga haha. Riu wewe riko. Riu wewe nĩ ũraihũra. Niguo. Na niĩ na mbere nene ndiagĩkena nĩ gũkinya gũkũ na gũkuona nguonagerwo TV. Ndagĩtarĩ wa Njanjo. Ndagĩtarĩ wa Njanjo. Akĩrĩ ũyũ wewe haha ũguo. Na no gwĩkuhĩhĩra kũrĩa gwake. Nĩ ũndũ mwega mũno. Kuma gũkũ tũrĩ ahono. Rĩu rĩ nĩ mũkire. No mũretha atĩ wanjĩra we wĩtagwo Margaret Nyokabi Mungai. Nyokabi Mungai. Aya, nake mũthuri ũtoige etagwo Njĩtagwo Kelvin Mungai. Kelvin Mungai wa Wairimũ. Mungai. No ngwĩciria ingĩhũthĩra Mungai wa Wairimũ nĩ ũrĩa andũ aingĩ moĩ. Nĩ sawa. Yes. Rĩu rĩ kuma kũrĩa inyuĩ mumĩte nĩ Nyandarua kana? Aya. Itũra rĩtagwo Kĩrĩma-Ngai. Kĩrĩma-Ngai. Rĩu rĩ no ũrĩte no mũretha. Turetha my sister. Uria witũ wa Kĩhinganda. Tabitha Wairimũ Mungai. Rĩu we mwĩna mũndũ gwĩtwo Mungai rĩ mũrĩ anyina ũmwe? Rĩu niĩ tũtirĩ anyina ũmwe na Mungai. Ndĩ tata wa Mungai tondũ Wairimũ nĩ nyina wa Mungai. Turetha Wairimũ? Turetha Wairimũ. Rĩu niĩ ndĩretha my sister nake aretha nyina. Koguo Wairimũ nĩwe nyina wa Mungai. Yes. Na nĩ waigua Mungai, he's very proud. Araitania na mamu wao. Mungai wa Wairimũ. O harĩ ũrĩ Wairimũ niĩ no nyende gũkwĩra akorwo he andũ matagũtambũraga harĩ ũrĩ Wairimũ he mũndũ ũgũtambũraga your son Mungai nĩ haha. Kana Mungai tũtambũrĩte mũtumia ũcio? Nĩ ndĩmũtambũrĩte mũno. Orire rĩ? Mwaka wa 2000. Mwaka wa 2000. Na orĩire kũ? Twaikaraga Rũriĩ. Rũriĩ nĩ kũ? Rũriĩ nĩ wahĩtũka Karaũ. Karaũ. No kũrĩa Nyandarua. Hĩndĩ ĩyo waiganaga atĩa? Niĩ ndarĩ na mĩaka 5. Nake my brother Stephen Mwangi arĩ na mĩaka 3. Na gũkiugaga atĩ nĩ ũronania atĩ nĩ tatũ rĩa rika. Nĩwona mwaka ũcio wa 2000? Ndahũranĩte na Nairobi mũno. Tondũ gũka Nairobi ndokĩte gũka rĩu ndokire 1996. Okay. Nĩguo ndagĩcokire rĩu ndo 96 warĩ kĩ? Ndarĩ na mwaka ũmwe. Warĩ na mwaka ũmwe ndwagĩciarĩtwo. Niĩ ngoragwo kũrekondi rwa mbere ndarekondi 1996 ũgĩthũkana tũgĩcokera rĩngĩ 1997. 2000 nĩ ndahũranĩte na Nairobi mũno. No anyway tũkĩrĩ o Nairobi thuothe ũrĩa wokĩte rũcinĩ thaa 7 na hwaĩ-inĩ mũcara nĩ kĩ? Mũcara warĩ ũmwe. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ mĩaka ĩno ti mĩingĩ na ti mĩnini. Nĩguo. Mwaka wa 2000 ti mĩaka mĩnini na ti mĩingĩ tondũ tũraigua ũhoro wa mĩaka 23 mũtumia ũcio orĩte. Na ti mĩingĩ kũringana na atumia mararĩha mũthenya wa Saturday nĩ wamonire. Acio monanĩte o hĩndĩ ya wĩyathi nĩguo moranirwo Anjeri maraikarĩte hau na sister ciake. Na Ngai arateithia maronani. No niĩ nĩ maronanire. Amwe maikaraga na gũkũ Kĩmana. Njeri nake aikaraga na gũkũ Njoro. No thutha wa mĩaka ĩyo yothe makĩria ma mĩaka 50 rĩ andũ acio nĩ maronania. Nĩkĩo ngwenda gũkũ encourage mũndũ gwĩtwo Mungai ngwĩre atĩrĩrĩ ti mĩingĩ. Na harĩ Ngai mũthenya ũmwe no ta mĩaka 1000 na mĩaka 1000 harĩ Ngai no ta mũthenya ũmwe. Nĩ tũgũkĩona. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Wairimũ agĩkĩũra nĩ atigire kaiwa brother kau kangĩ? Kana nĩ athire na athire wiki? Athire wiki. Rĩu rĩ gwathire atĩa akĩũra no rĩu wakĩrĩ na mwaka ũmwe we werirwo atĩ nĩ atĩa gwathire? Ndarĩ na mĩaka 5. Okay, mĩaka 5, sorry. Ithuĩ twokĩrire ũguo kĩroko kĩmwe tũgĩkora mũrango wĩ mũcokie. Baba itũ athiĩte rĩu gwa cũcũ ahetwo nĩ cũcũ ngũ. Rĩu twakora ndarĩ kuo tũgĩũkĩra baba agĩcoka ithaa rĩngĩ agĩtũria kaĩ mami ekũ tũkĩmwĩra ithuĩ tũkĩrĩ tũtinamũkora. Rĩu makĩria ya hau niĩ ndingĩkwĩra atĩ ũrĩa gwathiĩte mbere ĩyo. Tũgĩikara kũu ta wiki ĩmwe na baba agĩcoka agĩtũtwara gwa cũcũ rĩu cũcũ wa mami. Rĩu tũkerwo nĩ cũcũ no nĩ agĩcokire akĩhurũka nĩ arwarire high blood pressure akĩmũtoria 2015. Baba wanyu? Cũcũ. Cũcũ wanyu? No, baba nake ahurũkire 2004. Early asthmatic. Alright, poleni sana. Rĩu rĩ koguo ndacokire gũkamenyeka na agĩthiĩ. Ndacokire gũkamenyeka kũrĩa athire. Nĩ mwana igua kamũhuhu?
kwä hä ndä cåcio rä two atä nä onwo kå ndå gwä tagwo Njoroko na cåcio agä thiä erä two må kawa fulani agä thiä agä kora må irä description no mwerå å rä a egå gä tarä irio no tiwe gå ikaikaranga na ningä akä rwo nä oneka Naikuru cåcio akä oya magå rå na athiä te Naikuru maita merä no ndaigana kå muona mbica mwä nayo ya må ndå gwä two Wairimu twä nayo ndakorwo ndatå mä ra njenga. Alright, gĩtowero nĩ tũkwenda mbica ya nyina wa Mũngai kana Wairimu ĩharũrũke thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Andũ arĩa mekũrĩa igũrũ angĩkorwo nĩ mwatũmĩrwo mbica nĩ gĩtowero, mbica ĩyo nĩ ĩharũrũke. Alright, no gĩkũrĩa igũrũ mũndũ gwĩtwo njĩra Maureen, please angĩkorwo mbica ĩyo wĩ nayo tũharũrũkĩrie na Ngai agũkũrathima mũno. Na mũndũ gwĩtwo Kevin, yes, ndenda warĩrie your mom na mbica ĩrĩa harĩa thutha nĩwe ũcio nĩwe ũcio. Alright, angĩkorwo Wairimu nĩ ũratuona mbica ĩyo nĩ ũramĩona kangĩkorwo nĩ ũrona mũtumia ũcio nĩwe tũretha mũriũ haha sister yake haha gũtirĩ ũndũ njogu andũ nĩ gũcokanĩrĩra macokanagĩrĩra ndundu makaranĩria na mũrũ kaba gũcoka na mũciĩ mũrũ gwĩtwo Kevin, yes, arĩria your mom umwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ mwana wa Kevin Mũngai ũrĩa watũtigire na my brother rĩu nĩ twanenehire nĩguo mami Wairimu rĩu nĩwe tũrenda ũcoke na mũciĩ nĩguo mwarĩrie. Maitũ Tabitha Wairimu wa Mũngai ũyũ ũrakwarĩria nĩ mũrũguo Kelvin Mũngai wa Wairimu na wathire ũgĩtũtiga mwaka-inĩ wa 2000 twĩna my brother Stephen Mwangi. Cũcũ nĩ atũire na agĩtũrera na tũkĩgimara na tũkiumagara. Cũcũ nĩ akwendete no nĩ agĩkinyire ihinda akĩhurũka na nĩ ahoyaga Ngai ndakanahurũke atakuonete no wendi wa Ngai ũgĩkĩka. Ũrĩ o harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ coka na mũciĩ nĩ tũgwetereire, nĩ twagĩire na family. My brother nĩ aragũciarire ũguo ũrĩ o harĩa ũrĩ coka na mũciĩ na nĩ tũgũkena. Alright, mũndũ gwĩtwo tata no nyenda warĩrie your sister. Tabitha Wairimu wa Mũngai kana mũno andũ magwĩtaga Wairimu wa nyina wa Thairũ wa Kĩrĩma Ngai. Niĩ sister yaku Nyokabi nĩ njũkĩte gũkũ gwa Kameme tũrĩ na Kevin tũgĩũka gũgũcaria nĩ tondũ Wairimu nĩ tũkũbataraga mũno mũno na nĩ twakwendete mũno mũno ũhana ta mwana witũ wa kĩhinganda. Ririkana ũkũrĩte tũkwendete ona mami akwendete no ngũhoe wĩ harĩa ũrĩ makinya marĩa wakinyire ũkiumagara Jehova Ngai agũkinyirie tu ũgĩcoka Wairimu tondũ nĩ tũkwagaga mũno. Nĩ kũgĩaga na maũndũ maingĩ mũciĩ tũcokanĩrĩire tũkeyũria narĩ korwo Wairimu witũ eho tũkenanĩre. No rĩu nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩ ũgũka na ndũkae kũmaka atĩ hihi nĩ wathire ũkĩgĩa na ciana ingĩ ithuĩ twendete ũingĩ tondũ Wairimu witũ ndũngĩatũrire na ciana igĩrĩ. Ũka tu mami witũ na ciana icio tu wĩ nacio ũke onacio nĩ citũ na wona woka gũtirĩ thĩna wĩ mũciĩ. Mami akĩhurũka nĩ augire tũgaĩrwo mũgũnda wĩna mũgũnda wĩ mũciĩ na kwĩna nyũmba ũgũka gũikara kwoguo ndũkae kũigua ũritũ wa gũcoka na mũciĩ Wairimu witũ ũke tu tondũ nĩ tũkwendete. Asante ũcio nĩ Wairimu na thank you mũndũ gwĩtwo Wanjĩra ũrĩa wĩkũrĩa igũrũ no nĩgũcokaria ngatho. Maureen, thank you so much mbica nĩ yoka. Asante, God bless you. Ndĩ nĩ mameona rĩu rĩ ngwenda mũcoka na mũciĩ. Cũcũ wanyu Mũngai Wanjĩra atĩ ahoru nĩ ahurũkire 2015 July, yes. Alright. Rĩu rĩ ndĩna mũcoka na mũciĩ mwĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ akũrehe Wairimu kũrĩa mũndũ wathĩ aremagwo rĩ guoko kwa Ngai gũkĩhotaga. Guoko kwa Ngai maandĩko moigaga ti kuonju no kũhote kũhonokia. Koguo ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ngagwĩta Mũngai nĩguo akĩrĩ riboti njega nduga amen. Amen. Amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo nĩ gũtuĩke guo tata nĩguo. Alright, rĩu kũndũ kĩrĩa ngwenda wĩrĩke rĩ rĩu ndenda wĩikare na wĩtĩkio nĩguo. Ihoya rĩrĩa rĩ ũkũhoya Ngai kuma na ũmũthĩ ũmwĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mbara cia kũu nĩ wacioya nĩ ũkũndehera mami nĩguo.
Ukwa mucokeria ngatho tu. Nego. Atugo tata. Yokera Ngai ni wega ni tondu kurehe mwari wa maitu. Ni muno nyari my sister agicoka. Tondu ari mwana witu wa kihinga. Agukioneka. Ngai akiri hinya. Ngai gune na tuhingirie. Amen. Riu mundu gwetwo Mungai. Yes. Uikara mwena wa Nairobi? Ni njikara uko Nairobi. Kuhuranagira na maica. Nego. Riu ni gwenda riu ukoiga ta hiti. Hitio igire atiriri. Maundu ni meri. Nego. Riu tiga maria maiwo matatu. Maundu ni maigana. Mambo ni mawili. Gone. Kana gaki atia. Kana gone. Yes, we ndona kahikogi. Gone kana gone. Nego. Gutiriri ati kuma ati utari kindu. Yes. No kaino keita. Nego. Eni. Thank you. Au ni hega. Ugithie kuhura haso iriku. I'm a journalist by profession. Ndambiriirie guku. No kwa ihinda riri ndiraruta na sports betting company. Yes. Hurana na maica fiu. Nego. Mambo ni. Modo ni meri. No riu kurongera irekerere agatatu tondu riu maundu magatuika matatu. Eya murathime. Asante. Na mwike wega. Na Kenya pa riu mabehave wega umuthi ni turamahete warning ira turamwira mambo ni matatu. Muthie wega. Ngumwita hindi wengi no geithie your brother. Ngumugeithia. All right. Thank you. Acio ni family ya Wairimu uria worire 2000 mundu gwitwo Kelvin Mungai na mundu ogwitwo Margaret Nyokabi ucio ni sister yake na maundu no mega no tuthiete ro wega ndira tuwe ucio ungi niguo tuthie na mbere no nyende wekire kiro gwika uhure *264 hash ndira ugure airtime muso ndira ugure airtime na agura airtime ri umenyanie no ndire gwikia gikingi tia kuodora uru niona no gukunengera wikirire pin aya tondu aria angituke maikirie wende uikiria riu ndenda uhure *264 hash wahura *264 hash kende matware na rieng hau ni hititie *264 hash kamuithia guest ucio okite cokere ucarie ni ngugurira my number ucokere we wikire kindu gigwitwo kindu gigwitwo amount coke we uri muri uga confirm na ni uraheo 3% discount no horirikane ndukure hiyo transaction fee gukora we mundu wi chonjo transaction fee ndukure hiyo mundu igure mwana wa ithe witu hau ikiru kiro gwika kura *264 hash ugure credit yaku no ugurire Airtel Safaricom no ugure kitu gigwitwo Telcom no gukora we mundu ukire very karibuni sana mwene horo no all right aya ndenda riu magibangwo ni muthoni tondu we mubangi wa andu woma all right aya nyina naithe wa Stephen kuria Stephen Moore Kalonzo of Moonlight Githurai ne wehe andu acio twarehete haha ni kuririkana kana karia ndakuria Moore kana kau unfortunately turakorire wega kuo na ni njira ya kuragwo agacoka akarehwo hakuhi na nyamu ino septic mukuririkana mutumia na muthuri ura mokete haha kuma Githurai na muthenya ni wa Wednesday na turenda gucokeria ngatho county government of Kiambu itongoretio ni his excellency wa Matangi ni twa kwehoire tugituma mundu gwitwo mheshimiwa Nugari na uraigwa ihoya na ni ura you offered a bus and your transport na maundu macio mothe ma mathiko Ngai akurathime na agwike wega riu he mundu witagwo Menyamu Motors riu ina kiria garage yake kana showroom yake itagwo Menyamu Motors ri koragwo kuria Kenyatta Road na mutumia wake kiria aketagwo no kiria no fan witu no Menyamu ri ndakugeithia muno niwe witagwo Menyamu gitau wa Menyamu wiki no kwena maritwa maingi muno riu na ndikwamba riu no riu ni Menyamu Motors wenda biuki ukagura hau
na koguo gavana Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asanti sana. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũmenya Ngai nĩ agũteithia tũmenye nũ woragire mwana ũyũ. Haya, rĩu rĩ mũrĩega. Karibuni sana. Asante. No mbere yo nyambe ngũririkania ũgũrĩ na mbeca itahana koto nĩ ĩrĩa harĩa kĩratathi kĩrĩa kĩ harĩa kĩiyũrĩte mbeca ni cashman ndũkagerie gũka mũndũ ũgũka mwena ũyũ. Rĩu ici nĩ mbia na wĩtĩkia rĩu nĩ ndĩna cio rĩ we wacha kuangalia. Rĩu atũgwĩka rĩ ũkũhũra ũgũthiĩ gwa cheza sita ũhũre *675 hash. Kaũndũ kahũthũ ũrĩa ndĩrenda we wone mbia. Wewe chalo wacha kuangalia hapo. Rĩu ũcoke harĩa ũcagũre option 1 cheza sita. Nĩ ũgũcoka ũheo harĩa chagua nambari zako cheza na manya ũgũcagũra cheza na maninyari. Weka ũguo tu ũgakorwo wĩ mbia igũrũ. Nĩ weka ũguo ũgacoka ũgacagũra namba ciaku cia munyaka 6 ũgacithobocania. Haya. Rĩu kumanagia na hau ũcoke wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000 bob. No ũcoke rĩu we wĩkĩre pin yaku. Kĩrĩa ũkũigĩrĩra ndĩrakĩhũra maita na 5,000 waigĩrĩra kĩbaũ gakũnengera 100 o rĩmwe na andũ manyanagio gũkũ na gũtirĩ kũndũ makũndwara gũtirĩ kũndũ megũtũtwara twĩna ndakũnengera mbia. No nĩ tondũ wa gũthaka ũguo tu nĩ ũndũ wa kuga cheza na maninyari. My friend ndĩrakĩambĩria gũkũnengera ciringi 10,000 gũgĩkwambũra 10,000 Kenya shillings akĩrĩhega. Alright, tuthiĩ mwena ũrĩa ndĩnagenia kwa me haha na karibuni sana. Wewe wĩtagwo ndũkamakane gũkũria rĩngĩ. Reke rĩu nyambe nĩ ũndũ wa rekondi citũ mũnjĩre kũrĩa mumĩte na no mũretha. Twambĩrie nawe rĩu we wĩ hau njĩrire wĩtagwo Alice wa Mbui. Alice wa Mbui. Bũgua. Ũcio ũngĩ nĩ Ndĩtagwo Janet Njoki. Janet Njoki wa Muigai. Muigai. Mũndũ ũcio ũroragire kana kau kana acio maroragire kana kau just imagine kana kanini ga thukuru karĩa twata aciari akwa marakoragire mathiĩ marakaigĩra handũ septic-inĩ na maragĩthiĩ no nĩ karekirwo postmortem nĩguo tũkĩmenya nĩ atĩa tũgagĩthikithia postmortem na tũcoke nĩ njũĩ rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩ megũkorwo magĩtũteithĩrĩria tũmenye nũ wekire gĩko kĩu kĩa ũnyamũ. Just imagine aciari ake mararĩ haha like 3 weeks ago 2 weeks ago. Tiano nĩ waririkana etagwo Mua. Rĩu rĩ inyuĩ na inyuĩ mũkĩte gwethagwo. Ithuĩ tũkĩte gwetha sister yakwa. Orire inyuĩ mũrere twambĩrĩrie your sisters kana niĩ nĩ mũkũrũ kũrĩ airĩtu. Ũgakorwo ũyũ nĩ wa kerĩ ũrĩa tũkĩte gwetha nĩ ũrĩa kĩhinga David. Na mumĩte mũciarĩrwo itũũra rĩa tũciarĩirwo Ikino. Nĩ ũguo Ikino nĩ Kiambu. Rĩu koguo ũyũ ũrĩte etagwo atĩa? Etagwo Mary Njeri. Mary Njeri. No ũrĩire kũndũ gwĩtagwo Buruburu kũrĩa twarĩ na gĩikaro mũciĩ kwarĩ gwitũ rĩu. No nĩ tweherie tũgĩcoka mwena wa Ikino. Mũikara Buruburu. Buruburu ya Ngong. Buruburu. Etagwo Bulbul ĩno nĩyo etagwo Bulbul. Rĩu rĩ Mary Njeri rĩ oreire kũrĩa Bulbul. Ndatũroiga nĩ mwaka ũrĩkũ? Orire 208. 208. Okay. Ena arĩ na ũkũrũ wa mĩaka igana? 23. 23 hĩndĩ ĩyo. Arĩ o mũirĩtu mũgima. 208. Ya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩoneka. Na rĩu rĩ nĩarĩkĩtie thukuru? Nĩarĩkĩtie nĩarutaga wĩra wa saluni. Akĩndanaga saluni. Alright. Rĩu rĩ mũciari wake ho? Aca matigĩte twĩ tũnini. Rĩu twamarerire twĩ tũnini gatigĩtwo kena tha. Koguo mũkũrũ akuĩte tene? Tene mũno. Akuĩte 1987. Koguo we nĩwe rĩu ũkoretwo ũkĩhana tarĩ we rĩu mũciari? No baba arakĩrĩho agĩcoka mũirĩtu ũcio witũ akĩnyitwo nĩ akĩrwara agĩka atĩ agĩkua. Aikarire mĩeri 3. Kana kora aikarire mũirĩtu ora
mĩeri ĩtatũ akĩhurũka ũhoro rĩu rĩ na ithuĩ tũkũratha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũrwara kana akue nĩ tondũ wa mwana ũyũ ũgwĩtwo Mary Njeri na nĩ akuoneka mbica nĩ muma nayo alright mbica mũthoni nĩ egũkorwo arĩ nayo na nĩ njũĩ nĩ gwĩkĩrĩtwo kũrĩa igũrũ no nyende mbica ya Mary Njeri nĩ Maureen ũnjĩjĩra Maureen mũthoni ndoiga Maureen nĩ Maureen wĩna mbica ĩyo kũrĩa igũrũ nĩ egũharũrũkia tia kũnjigĩra niĩ ndingiuga Maureen na kana Bobo kana Maureen tũharũrũkĩrie mbica ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Mary Njeri ndĩra we nĩwe ũrĩa nĩwe ũcio alright mũndũ ũrĩa tũretha nĩwe ũcio Mary Njeri na ĩkorwo nĩ ũratuona Mary Njeri nĩ ũrona mbica ĩyo yaku kana he mũndũ ũĩ Mary Njeri mwĩra nĩ aretha gwa Kameme rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ macokanĩrĩre the family ti ihinda rĩa andũ gũteana ti ihinda rĩa andũ kwamũkana apana angĩkorwo we nĩ ũranjigua mũndũ gwĩtwo Mary Njeri cokana mũciĩ rĩu rĩ ngũnengere kanya we twambĩrĩrie na ũyũ mũndũ gwĩtwo Janet tiguo Janet itarĩrie your sister na ciugo nini mũno ũmwĩre mwe ũgũ kwa Njanjo na rĩu mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ acoke na mũciĩ na mwĩre na mũthee nĩ ahurũkire rĩu ndageterere maũndũ mangĩ mahanĩke tiguo alright niĩ njĩtagwo Janet Njoki ndĩ sister ya Njeri Mary Njeri ndirakwarĩria wĩ harĩ ũrĩ ũcoke mũciĩ kuma 28 kinya rĩu nĩ tũgwethete mũno na tũtirakuona baba witũ nĩ ahurũkire mweri wa 2009 na misi nĩ ahurũkire na brother yakwa nĩ aracokire arahurũka tũragũthaitha ũcoke mũciĩ nĩ tũrakũmisi ũicoka mũciĩ onokorwo wĩkũ coka mũciĩ nĩ tũgũkwamũkĩra nĩ ndahikire na ndagĩire ciana na acio angĩ othe nĩ makũrire na nĩ anene coka mũciĩ tu my sister ũguo Njeri coka mũciĩ na andũ aya nĩ moimire kũrĩa Emburuburu na no ũnjarĩrie no nguonie kũrĩa mathire mwena wa Ikinũ na Alice Wambui onake akĩrĩ haha nĩ your sister ũrĩa mũkũrũ na nĩ akũrerete rĩu nĩ ihinda rĩa andũ macokanĩrĩre akorwo nĩ ũranjigua Mary Njeri coka na mũciĩ Alice Wambui arĩria your sister nini ndiĩ Alice Wambui mũirĩtu ũrĩa wanyu mwendete ũrĩa wakũrerire kuma wĩ mũnini ũgĩũka ũgĩtungata ciana ciakwa ihoya rĩrĩa ingĩkũhoya Njeri ngũngĩkinya ma nĩ twakũhĩtĩirie ũtũrekere nĩ tondũ nĩ tũkũrekeire ũcoke mũciĩ na ũkohe mũndũ itũũra rĩu harĩa ũrĩ akwĩre nĩ tũragũcaria okorwo nĩ ũthikagĩrĩria ũtũrore ũrĩa matũihũirwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno tũgĩgũcaria nĩ tũgũcarĩtie kũndũ kũingĩ tũgathiĩ mocarĩ tugathiĩ borithi tugathiĩ kũndũ kũingĩ mũno Njeri igũrũ rĩaku nĩ tondũ wa ũrĩa tũkwendete mami atũtigire mũrĩ anini mũno na nĩ twakũrerire na gũkinya harĩa wakinyire tũkwendete o ũguo tu nĩ wega Njeri wĩ harĩa ũrĩ okorwo nĩ kũhika wahikire nĩ tũkwamũkĩrĩte o ũrĩa ũhana ona woka wĩna ciana cigana Njeri ma nĩ tũgwetereire nĩ tondũ nĩ tũgiĩkĩte ihinda inene mũno tũgathĩnĩka kinya ciana ciakwa cikanjũragia Njeri athire kũmamu mũrega kũmũcaria ndakũhoya tondũ Ngai nĩ ekaga na nĩ ahingagia nĩ tũramenya tũkiuma gũkũ tũgũkorwo Njeri ũyarĩtie ũgũke gũkũ kana tũcarie ũrĩa ũgũtũcaria na nĩ tũgũkena nĩ tondũ waku Njeri nĩ tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte baba athĩnĩkire atũraga arĩraga acũthagĩrĩria rumu yaku atara rumu yaku ũrĩa yaikaraga na ũrĩa wamĩigĩte na ũrĩa mũikaranĩtie nake acũthĩrĩria akaigua kĩeha kĩingĩ mũno amenya atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wamuma na thutha
arakwire agiugaga Njeri angigoka tukamunyita uria hana na tutikana muthinikanie ndakuhoya Njeri hari uri wiruturure onako nĩ twakũhĩtĩirie ũtũrekere na ithuma nĩ tũkũrekeire ũguo hana ũke na nĩ tũgũkena. Njeri, Mary Njeri, your sister haha, your sister Mariere, Alice Wambui na Janet Joki. He Njeri, coka na mũciĩ tondũ mũndũ nĩ ekaga ngero, nĩ ageraga ngero atekũmenya. Baba wanyu nĩ akuire 3 months wathiĩ. Nĩ njũĩ warĩ mũnini ndwarĩ na ũmenyo. Coka na mũciĩ ũka andũ nĩ gũcokanĩrĩra na gũtirĩ mũndũ wĩna ũru nawe. Rĩu rĩ ndĩra mume nini wĩra nĩ tũkũruta githĩ tiguo tũkũruta hamwe na inyuĩ na gũtirĩ na andũ tũkamwĩtia ithuĩ tũruta wĩra ũcio free of charge mũtikanahorwo thimũ nĩ mũndũ kumwĩra atĩ anga tũtũmĩre anga kĩ atĩ anga maguta anga mangari apana na ithuĩ twanona Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ tũrutaga githĩ tiguo rĩu koguo ithuĩ tũkwenda kũruta wĩra ũcio nginya tũũrĩkie na ithuĩ Ngai atũrathime ndenda tumĩre oro hau na mũngeithanĩrie ikino gũikaire atĩa na ikino nĩ gwacokire gũgĩkũra na njĩra nene mũno ikino na mũgĩthiĩ mũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo refari mwenyewe githĩ kona supermarket hau mũthiĩ mũngeithĩrie na mũgeithie mũmiatu wake akoragwo hau mũmiatu wake amũgeithie mũmũgeithie mwĩre nĩ magaithio nĩ ndagĩtarĩ wa Njanjo ĩni twakena mũno thank you mũno haya nĩ ũguo wĩra nĩ twawanjia na mũtikagĩa wasiwasi aca Ngai ũrĩa ithuĩ twĩtĩkĩtie ta makana nĩ arutaga mawĩra ma hinya mũno tau Saturday atũgegirie mũno andũ moranĩtwo mĩaka-inĩ ya 60s na kũu ũguo ithe ndonire atumia acio ndakwĩra marĩrie na mahoire na thiomi andũ acio marĩrire na nĩguo ndayũmĩtie niĩ ndoigĩte niĩ ndigũcokanie kũrĩra rĩu tamaga rĩu ndakorire rĩu nĩ ndarĩrire Charo nake akĩrĩra Mswagĩrĩra banja make maitĩkĩire cai na cai ũcio ndawĩitire athiĩ na mbere naguo oigire maithori ndamũria mũcoka kũnyua cai wĩna maithori akiuga maithori maya akĩrĩ makwa rĩu mũrathimwo mũno na Ngai amwĩke wega all right amen nĩ tũthiĩte oro wega mũndũ ũgwĩtwo Mso na muthoni no arathi na mbere ndio kana acoka kuigua Charo mundu uyu uria ageretie thikũ ici she's becoming one of our great our best presenter in Jesus name uga amen na Mso heka undu karahanikire wiki ino rĩu kwĩra gwatirĩrĩ news ngũiye ngĩrũma mũndũ yo ti news twĩ hamwe Mso ikoragwo rĩrĩ ngui ngĩrũma mũndũ ti news mũndũ angĩrũma ngui nĩ gũtuĩkaga news hena ndeto ĩrahanĩkire Mso gũkũ bũrũri wa Kenya ndiĩ kana nĩ Mũrang'a kana kũu ũguo mũirĩtu ndiĩ kana wa mĩaka 20 anga na 9 nĩ mararĩ na ndũgũ nĩ maratũ engaged na mwanake o mũnini ena mĩaka kĩndũ 24 25 na makĩrĩ na atĩrĩrĩ ithuĩ tũti matikatua mata nja ya kĩhiko o makona na hĩndĩ ĩrĩa makahikania na maraiguanĩra no mwanake nĩ aracokire ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ wega mwanake nĩ aracokire agĩthiĩ kwĩ mũirĩtu nyũmba ya mũirĩtu na atĩ mũirĩtu nĩ aracokire arahahama mwanake ũyũ kĩmwĩrĩ na rĩu mwanake ũyũ araigua nĩ araiguire ũru mũno tondũ nĩ aratuire matanja ya kĩhiko na tiguo warĩ mũbango wake na rĩu nĩ arakiuga atĩ nĩ arahĩtĩirio na nĩ akwenda kĩhoto gĩake gĩkĩ atĩa gĩkinyĩrwo rĩu kaĩ ũguo nĩguo gũkĩhana rĩu ndeto icio ndiũ nĩ gũkĩhana no nake mwanake ũyũ rĩ mwanake ũyũ nake hau nĩ arakĩhĩtĩtie rĩu mwanake mũirĩtu nĩ ũthiaga kwa mwanake ti mwanake ũthiaga kwa mũirĩtu nĩ akunidi gwakĩa na men's conference ũcio nĩ arĩa magakorwo magĩthambia indo na mathikĩrĩrie maturĩtie maru tondũ nĩ araconorithirie arũme ũguo nĩguo gũkĩhana Mso oho ningĩ nĩ kũracokire ningĩ Mso kwĩna marĩtwa mangĩ kamũiria acio angĩ magĩũkĩte marĩtwa mokĩte maingĩ mũno
na nä agä korwo na ngaiguä andå cerabasi ä no njerå ya wendo nä ĩrathiĩ na ihenya må no tondå ndatigä rä ire twä mbä rä u ndacokire gå kä igua atä mpoa rä u ningä oima mpoa kå roka imperfect ningä rä u haracoka ningä mperforma mshaka rä u agä korwo we wetereire ndå rä wetwo nginya mbä kaũndũ gaka no gakũrehere stress na ndũkarekega kũhũre depression we weterere ũguo nĩ syllabus ĩno njerũ ĩroka ĩtengerete mũno rĩu we kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka we angĩkorwo ndũrĩ ũretwo marĩtwa ma mũthemba ũcio nĩ ũkwendwo wĩna right ya kũ demand na akorwo ndũrĩ na mũndũ wa gũgwĩta marĩtwa ma mũthemba ũcio rĩu tũtirĩ nĩ atĩa tũgũkiuga Nũngari we wĩtagwo atĩa ti ũguo ndoria we rĩu rĩ wĩtagwo mũndũ waku agwĩtaga atĩa rĩu wagĩrĩirwo nĩ kũrenew rĩu nĩ rĩa expert kwanja sweet nĩ athirire rĩrĩ nĩ athirire gĩthurano kĩa mbere ndaigua nginya rĩu na rĩu nĩ rĩa 19 icio ciothe rĩu we wagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo mpoa mperformer verified msheka msettling mhewa na nĩ kũrĩ permanent na nĩ kũrĩ ũngĩ ũretwo rĩu opposite ya permanent nĩ temporary rĩu wewe wewe permanent I am valid nĩ kũrĩ invalid na invalid nĩ ũrora mtamu nĩguo gĩtoero roiga anyway akorwo ndũrĩ ũretwo marĩtwa ma mũthemba ũcio na wĩna mũndũ wa gwĩta rĩ you have a right to demand na akorwo ndũrĩ na mũndũ rĩ ĩratĩrĩ rĩu mũgacemania kũratuĩka andũ magacemania mũthenya wa Friday mahoya inyuĩ mũtarĩ mũndũ wa kũmwĩta rĩu mũrie Ngai kĩũria twarĩkio mũre Ngai tũkũnyarirĩka o nginya rĩ Mwathani ũthiĩ ũrie Ngai kaĩ rũbaru rwaku rwanyuĩrwo thubu mwarĩ wa maitho kawake na atĩa nguga andũ mathi mahoya magetie mbĩ andũ maracemania Friday no nĩ mũgũtũmĩrwo ka message kũrĩa ũgacemania na patron wanyu nĩ gĩtoero rĩu thĩ nĩ twarĩkia ũhoro ũcio na ũkĩrora harĩa mbica-inĩ Nũngari ena kairĩtu very beautiful na kairĩtu gaka nĩ kairĩtu gaitũ tũromithagia na kairĩtu gaka nĩ kũra kũrĩte tũgĩkona tabarĩra-inĩ ya Njanjo mũndũ gwĩtwo Nũngari na tarehe namba ya kĩrĩa kairĩtu gaka tũgathomithagĩria special school na thukuru ĩno twenda tũrore rĩu nĩ kwambĩrĩria twambĩrĩrie nĩ tũtiũĩ atĩ kwenditi hana ũũ no rĩu at least nĩ ageretie mũirĩtu ũyũ ena maũndũ maigana ona egwĩkwo cũcũ wa kairĩtu gaka we mwega nĩkĩ gĩa wake na ũguo wothe no nĩ mĩtheko nĩ ndawa nĩ kũrora ndungata cia Ngai ũrĩa iherithĩkĩte ciĩ ciki ta kĩara gĩkĩ gĩa signature rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ kairĩtu gaka rĩ nĩ wonete ũtiganu mũno eno tiganu tondũ nĩ njikaga rĩu ngĩkamũhũrĩra nguo nĩ ahũragĩra tene ndaramenyaga gũthiĩ bata mũnene bata mũnini akorwo nĩ irio ndũngĩramũtige nyũmba ĩrĩ irio kabati gĩarĩa ciothe athiaga hau akomete ta ng'ombe kĩoro ũmũthĩ ndekaga maũndũ macio na ũngĩikara ũmũtige na nguo hau rĩ ũkora cikĩtwo kĩraini ikĩhũrwo nĩwe ona ta harĩa arahũraga iraraga thabuni iratiganio irĩ hau tondũ ndirarĩ hakuhĩ rĩu koguo nĩ nyonete ira mũndũ maraciragia nake aramwĩra amũthomere ũrĩa athomaga cukuru auga ambũkundu nginya mũico ambũkundu ici ciao nderwo mũirĩtu nĩ agĩrĩte nĩ egũthoma rĩu na ndeanegenaga hwaĩ ngera tata we mwana ũkorwo nĩ aingĩrio cukuru nĩ akerĩ agĩrĩire angĩrĩ mbere nĩ angĩramenya nginya kwandĩka rĩtwa rĩake na maũndũ na nĩ egũkũinĩra ko nĩ nyĩmbo cia kĩgoco ũrĩa igua redio kĩina nĩ aratwarana na rwĩmbo rwa Gĩkũyũ getagwo atĩa kairĩtu Mĩrĩ Mũthoni Mũthoni
Sasa salimia Ngai niko umuthi akiri sawa uko aje niko utanisalimia fanya hivi high five haya afanya hivyo mambo na yeye anataka flying kisses wewe sawa neguo neure koguo turikiririe guthoma Nindona riu ri hotete kumunenga indo cia gutuma nyone kana aramenya gutuma ne gutuma ne thoni ne aratuma riu tucokerie ngatho mwithikiriria wa Kameme nawe uturumagirira njanjo-ini ni tondu we niwe urutite wira ucio mwega na Ngai arokurathima haria hothe uratuthikiriria muiritu uyu tumwitaga kiria muthoni kamso nginya atuikite mundu romantic muno aya ahora no gari peki anaenda ngiura jenga niyo jenga ni kuga uru nona ni amenyete gatagati ni amenyete jenga agapenya hena andu niguri ni gweta gukwira mundu ni agacoka tuike kindu gia bata muno na kiria giatuma tumurehe ni tondu ni tukwenda uteithio wanyu acoke thukuru no nyende utumire namba ino yuma ndi toriku iri aheno miri wajiru jau aya nie gwenda wikire niguo turihe tondu kuria ngwiciria twina thiri ugwikira 0723 33 1919 niwe yo 0723 33 1919 iyo niwe yo 0723 33 1919 akireguo 0723 33 1919 na nidonire thukuru ici cia special ni very expensive na turoragia tungihota atindike mwaka uyu wothe arikiririe wega ri githe mundu ucio twakorwo sawa nginya na agikorwo riu agika ati ona mwinake riu tondu maundu maria twendaga bundithio ni maundu maria basic ahota guikarania na andu na no mutume nginya handu na no mutige handu githe tiguo na waurwo murigo ucio ukwira andu aya atia no ngatho genda umere na magutaithirie makunyitirire niguo tuhote mwana athome hau angatigarite Kamere ni ndenda manyitirire ndenda riu mere manyitirire wa mbere njokie ngatho ni hau mandutite na hau manginyitie manyitire nginya muco wahota kwikira undu biu na hote gutuma kindu angihota kingiumaga mbia na nitashukuru niguo na ndera uingire thiini wa thimu ya mutumia uyu 0723 33 1919 0723 33 1919 just put a smile thiini wa kairitu gaka na cucu wao abe athome niguo at least mundu uyu akorwo mundu ungihota kwirugamirira ina thoire hindi erigite guka gwakwa no kiria tari kindu no katari kindu ni digie na ndakigatagwo ngimura mwana uyu ni arenda gucoka cukuru no menye ni woreka shopping nderuo ni ngwika gaithie nakuja ndukamake rugano ruru rwa ritu witagwo muthoni rwari rugano runene no ruto ni twamuonire na riu hakuhi ena cucu wao kahe niko tuonire na kahe kau gesawa uria tuthiete no riu msona nona nake ni agirite na muthoni ndona anga ni kudil na andu aya tigu all right riu kaire tuwe ndenda riu tugatindike na ni njui ni Ngai ukuhete uhoti wa gwika koguo ngikira kindu kiria wewe nakio mundu wa ngiri igiri wa igana matano kiria kuona ikira thiini wa 0723 33 1919 niguo tumenye ni atia na ungihota gwika uguo ni tukuhota kunyitirira mwana uyu na ciana iria ingi ciari haha muthenya wa Saturday tondu thitima gutiakiri ni gwathukire o rimwe no tukwamba kudil na uyu cucu ure ndenda yumiriria ro uguo na he gitumi nditiguo he gitumi gatumire Ngai arehe mwana uyu hana uguo twemwe nigo kungaithaniria na kuria wanjeri uikaraga ku mwiki riu ri wendagia ki gutiri ndunjikana kurima na riu ri
wanjĩrie no wendie waru chipo wĩna kanyamu ga gũthondeka waru ndirĩ ndatinangagia na kahiũ ndoiga atĩrĩ wĩna ũndũ ũngĩka tau kwa mũhiano ingĩona waru ngũnia ĩmwe he ũndũ ũngĩka nacio no twethe handũ ha kũrugĩra ĩna mũndũ agakũgie ĩni ũthiĩ uge hau we nĩho ũkũrutĩra wĩra MCA wanyu nĩ ũrĩkũ tego Samora u tukana tako mwaura ndituamenya rĩ macio magwĩtio nĩ mũtũmenyaga etagwo Samora Samora nĩ njũĩ nĩ ũratũigua thaa ici alright mutumia no nyende ndakagio onio handu na Samora tondu nĩ njũĩ ũkĩrĩ mũndũ mwega rĩ jetha tumanya nĩ atia no he my cousin wĩtagwo Mzizi tũmũĩ nĩ my cousin my cousin wĩtagwo Mzizi nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ no akũhe waru ngoni ĩmwe ũkwenda karehwo rĩ oyegere bata nĩ menyerere gwĩka atĩ yarehwo ndigwetha handũ nĩ ũkũrurumia aya Mzizi nĩ njũĩ nĩ ũranjigua Mzizi wa waru aya rĩu rĩ ndenda mume na ũngari karage gũita aya nĩ ũguo mũco nĩ ũguo aya ndenda mume cũcũ rĩu nĩ njũĩ nĩ tũkũmũrĩha nĩ tũkũmũrĩhĩra ĩno ĩna rĩrĩ ĩna ini hanini no reke tuibe sasa tuibe dance sikubebwa ni kudance kugosho tugoshe tugoshe na mũirĩtu na mũirĩtu ũyũ Ngai nĩ amũteithĩtie na njĩra nene mũno agĩkwendiria atĩa rĩu ona na gũkũ ndendaga kũnũnda rĩthia kũmuona ebu tuibe ningĩ no mĩe nĩ mendete ona kwendwo ngona nĩ mamuona Thank you. Tugukinyia hau. Aya, tugukinyia hau. Gathiaga magĩtuĩka over excited nĩ ũru. Aya. Rĩu rĩenda tũthiĩ rĩu. Angĩkena ningĩ mũno, ningĩ nĩ thĩna. Okay, rĩu kũrĩa ndĩenda we wĩke ũgũtũma kĩrĩa ũgũtũma nĩguo tũhote kũmũrĩhĩra thukuru. 0723 33 1919 0723 33 1919 iyo ni ekuma mere wa Njirũ Njaũ cio ni cũcũ wao na at least ni tugeretie na ciana ici koragwo na maũndũ macio ma dyslexia na autism ni kuri no mateithĩrĩrio na magĩre no twarĩrie thirikari korwo gũthiĩ na mathĩ na mbere na gũthondeka irathi cia icio cia ciana icio special betugo mũndũ gwĩtwo gĩtoero na ngarwĩmbo rwaragane rwa mũcika mũno tondũ nĩndona atambũrũkia guoko orenda kũina na mũndũ gwĩtwo gĩtoero na wewe ndenda we wĩke ndenda wĩingĩre thĩinĩ wa chetha sita hore star 675 hash star 675 hash ũcagũre option 1 chetha sita ucoke harĩa ũthiĩ option 2 chetha na manyarĩ hihinya ucoke ũcagũre namba ciaku cia mwanya ithathatũ wĩkĩre rĩu gatagatĩ ka 20 bob na ciringi 1000 kumanagia na hau ũguo rĩu wĩkĩre kĩ pin yaku na nĩ ũndũ wa gwĩka tu chetha nĩ ũndũ wa gũcagũra chetha na manyarĩ ndakũhe 10,000 Kenya shillings ndakũhe ndagĩka 5 peke yake ukorwo webanga no rĩu ngwambĩrĩria nĩ ngwambĩrĩria na mbere nengere mũndũ wa mbere ũmwe we angĩkorwo nĩ ũgwĩkĩte ũndũ wa mũthemba ta ũcio we rĩu nĩwe ndĩrenda gwĩka atĩa we nĩwe ndĩrenda rĩu kwambĩrĩria kũhũrĩra thimũ oro rĩu alright ndĩrenda wĩkĩre thĩinĩ wa chetha sita kũhĩtũkĩra
star 675 hash uguo niguo guguthii. All right. Ndreke tambe tuhurire mundu umwe haha gitwara githe tiguo. Onake akorwo na kanyamu kamũira ndeheirwo guest ũcio ũngĩ ndĩra kwamba kwaria na Joithi. Ndĩrohũre star 675 hash arũmĩrĩra makinya wee harĩa ũcagũre option cheza na cheza sita, then harĩa hangĩ ũcagũre option 2 cheza na maniari, ũcoke rĩu wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ. Aya, ũcio ndaroya thimũ no nĩ tũgũkĩgeria kũmũnyita. Alright, gĩtowero nĩkĩ maitho maku mahana ũguo? Nĩ njohi? O toro? Sawa. Rĩu nĩ kĩrĩa? Nĩ riboti? Aya. Halo? Aya, tũthiĩte oro wega na namba ndĩrenda kũmĩcokera 0723331919 ĩkuma Mary Wanjiru Njau. Kana kau ningĩ nĩ gagũthoma. Andũ a mbia nĩkĩ mataroya thimũ? Yes. Good morning. Good morning. Ohoro waku? Wagabiũ. Wĩ chonjo? Okay. Aya, nĩ ũndũ mwega, reke ambe abangwo nĩ mũthoni nĩguo tũkĩmenya nĩ atĩa. Good. Mũndũ gwĩtwo SP engineer wa ngari kũrĩa mũndũ gwĩtwo Ngara Design na mũndũ gwĩtwo Kahũthia. Mũrĩega. All right. Na njĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo family ya Mjumbe na andũ othe a Libera executive ndemere Ngai nĩ ahotaga mothe. Libera executive nĩ ũrona namba nĩ cio mũndũ gwĩtwo gĩtowero Libera executive ithiaga nginya kwanyu. Libera executive director mwe anjĩra ngũgeithie na akorwo nĩ ũrenda kũhũrithio nĩ rĩu ũgũthiĩ gũtwarwo gĩcagi na ũcoke ũtakũrĩhio. Reke tũgatũma kamso kanjĩra ũgatwarwo gĩcagi na ũcoke ũtakũrĩhio na nduru nĩ Libera executive. Nĩ tiguo? No cannot, I'll just sign a note for you complimentary. Odie chonjo. All right, ndona nĩ twarĩkĩrio. Mũndũ ũrenda kũnjĩra rĩu my sister ta ndirikania marĩtwa maku gĩtagwo Perisi Ngonyo. Perisi Ngonyo kuma kũndũ gwĩtagwo atĩa? Kuma kũrĩa njikaraga thaa ici. Kuma Rubeni. Rubeni ũikaire atĩa rĩu? Rubeni nĩguo ndakorete hĩndĩ gwatharĩtio. Nĩ Njenga. Nĩ Njenga. Rubeni marĩ kazini na Njenga kana ntambarĩ imwe. Ngwĩciria Rubeni kuona mũkuru wa Rubeni na mũkuru wa Njenga.
koguo Njenga nĩkuo gwatharĩtio nĩ macokire nĩ gwakirwo andũ nĩ makire rĩngĩ alright andũ akũrĩa kwa mũkuru wa Njenga nĩ ndamũgeithia mũno asanteni sana na nĩ nduka kũmũcerera nĩ harĩ rũgano ndekire oro aku haya nao andũ akũrĩa kwa Ruben mũkuru wa Ruben ndamũgeithia mũno Ngai amũrathime na amwĩke wega andũ angĩ ngwenda kũgeithia nĩ andũ a kũrĩa gĩcagi gĩa Kĩbĩra line saba he mũthuri wĩtagwo Gĩcini endagia nguo kũrĩa Gĩkomba kũndũ kũu nĩkuo ndamenyire kũhũrĩra biacara mũndũ gwĩtwo Gĩtoero kũrĩa itũra rĩa Kĩbĩra na ngĩaria ũguo ndĩrenda kwamba kũhe mũndũ pole mũndũ gwĩtwo Chano itanathiĩ mwena ũyũ ndĩrenda kũhe family ya mũndũ gwĩtwo Gigi Chairman Gigi Chairman nĩ wa harĩa Kagambwa Gigi Chairman arĩ brother ya Wanyoro na nĩ aracokire arahurũka mũndũ gwĩtwo Gigi Chairman mũndũ gwĩtwo Gĩtoero acio nĩo mabundithirie ũhoro wĩgiĩ hawking without license ucio nĩguo wĩra ũrĩa twarutaga ũngĩanyitirwo ũthiĩ ũthomerwo mashtaka weragwo ũnanyitirwo ũgĩka hawking without license rĩu wĩra ũcio nĩguo twarutaga kwendia magoti kwendia thuti na nĩo manyonirie na at least ngĩhota kwĩnyitĩrĩra na ngĩhota kwĩrĩhĩra school fees ya college na Chairman arĩ mũndũ mwega mũno arĩ mwendi andũ nĩ aracokire arahurũka na ndĩramenyithirio nĩ Wanjuria mena Wanyoro wa Ndĩthĩ na maracemania harĩa Accra third floor kuma thinacara na mathiko nĩ Thursday kũrĩa harĩa Kagambwa Chairman arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo Chairman arĩ mũrata wakwa mũno na arĩ mũndũ mwega na etagwo Ngigi na nĩ mũndũ wahũranĩte tondũ reke ngĩkwĩra mũndũ gwĩtwo Gĩtoero aimĩtwo na gũkũ gĩcagi arĩ ũguo agĩũka ehũka agĩcoka nginya agĩtuĩka Chairman gũkũ wa Kanu no mũndũ wahũranĩte we tondũ rĩrĩa tũrĩ rĩake rĩa mũico ndamuoni na Kidero mena Kidero nĩ mũndũ nĩ hustler ya biũ oimĩte harĩa ground agagĩũka but unfortunately nĩ ahurũkire family ro ndamahe pole na family ingĩ ciothe matete andũ ao na pole zetu ziwafikie God bless you tũthiĩ mwena ũrĩa rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Ngonyo rĩu nĩ twĩrĩgaine nawe haha ũguo Ngonyo waciarĩtwo rĩ ndaciarĩtwo 1995 December na waciarĩtwo nĩ aciari baba wanyu etagwo Patrick Kamau Muciri Patrick Kamau Muciri mamu wanyu Lucy Muthoni rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Lucy Muthoni rĩ eho mami eho wanjĩrĩria aikaraga kũ aikaraga kũ kũrĩa Ruben rĩu Ruben rĩ na Muciri no kuo Kamau wa Muciri no kuo monanĩire na mamu wanyu gũkũ nĩ gũka tũkĩte twarĩ gĩcagi gwĩtagwo atĩa gĩcagi kwa mami gwĩtagwo nĩ Mũrang'a na kuo kwa baba nĩ Kanyanya-inĩ Kĩambu Kanyanya-inĩ rĩu rĩ we baba wanyu ũmwĩrĩga rĩ ndimwĩrĩga koguo waciarirwo magĩtigana wĩ kanini ta ũkũrũ wa mĩaka igana ũguo kana nĩ mĩeri ngĩrwo nĩ mami nonga mwaka agĩgĩthiĩ magĩgĩtigana na agĩgĩthiĩ biũ mũkĩũranwo mami wanyu agĩũka na gũkũ okay rĩu rĩ tondũ wakĩrĩ o kanini rĩ no wacokire gũkwĩra atĩ nĩ kwarĩ baba wanyu etagwo kĩrĩa Kamau Muciri nĩ mami ndoririe tondũ rĩtwa rĩakwa nĩrĩo ndarorire ngĩona ti rĩakwa mami na yangĩ sister ciakwa citirĩtwo kwa mami ũkĩũria Ngonyo ĩno nĩ ĩrĩkũ ngĩũria mami no ndegũgũcokeria rĩa mbere nĩanjĩrire rĩa mbere na rĩa mbere kaĩ ũcio anga nĩ mwega rĩa mbere maticokagia mwambaga ũkerwo maũndũ nĩ matatũ
maundu ni matatu ngonyo utigane nanie uthame guku kana gucabici no aingĩ rĩu nĩkĩo ndakwĩra aingĩ matiheaga mũndũ na anja na rĩa mbere koguo bĩa kũheana rĩa mbere kwĩra ngonyo atuĩtwo baba mami wa baba wanyu then nĩ ũgĩcoka rĩu nĩ njũĩ nawe nĩ ũgũkũria nake baba ya ngĩmũria kũthia kĩnjĩra we kumendio mũgũnda-rĩ agĩthamĩra Laikipia ndarĩ matirĩ monana na mamu wanyu alright no nĩ mũkĩrĩ na ciana ingĩ mwĩna ciana ingĩ cia thutha cigana ũmwe nĩwe wĩ thutha wakwa koguo aciarire o kana kangĩ no nĩ harĩ na ũngĩ warĩ mbere yaku koguo hena ĩngĩ arĩ mbere yakwa no acio matuĩtwo kwa mami okay sawa sawa rĩu-rĩ nĩ agĩire na wendo okay nĩ oigire no akuonie kũu kwa baba wao kana anjĩrĩirie ndangĩririkana okay mũthima ũguo nĩ wonire nĩ ta kwenda atarenda ngũri kana nĩ ũhoro wa mandangĩririkana ndangĩririkana tondũ onake nĩenda wendinde nyone nginya cũcũ no matiaikaraga gĩcagi maikaraga gĩcagi rĩu mami mathamĩra mami acoka na gũkũ-rĩ acoka nĩ akorire anga mũgũnda nĩwendio agĩthiĩ akĩgũra ũngĩ Laikipia rĩu ngĩigua ũrĩa mami anjĩraga nĩ kũrĩa rĩu Laikipia mũtoĩ nĩkũ alright aya twĩna na mũndũ ũgwĩtwo ngonyo oimĩte kũrĩa kwa Ruveni na ethaga baba wao kana mũndũ ũgwĩtwo andũ aya ao amenye we kĩhumo gĩake nĩ kĩrĩkũ katuo mũndũ ũgwĩtwo ngonyo amenye atĩrĩrĩ ngonyo ũyũ wetagwo atuĩtwo-rĩ no ndĩtiguo cũcũ ũyũ no haya baba wao ũyũ-rĩ no na ngonyo nĩ atũkorete na aka insist arenda we kũmenya nĩ arenda kũmenya mbarĩ ĩno ya baba wao cũcũ wao angĩkorwo baba wao mũndũ ũgwĩtwo Patrick Kamau Mũciri na ithuĩ wĩra ũcio nĩguo tũkĩte kũruta na kũngĩaga wĩra ũcio nĩ tũrehoka mweri ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩka na nĩkĩo twĩna ngonyo haha tũmwĩtĩte rita rĩa kerĩ alright thank you rĩu ndenda we gũkũririkania kĩndũ kĩrĩa gwĩka kũhũra *675# oho ũcagũre kĩndũ gĩgwĩtwo option 1 rĩu option 1 nĩ kuga woe namba ciaku cia mũnyaka ucoke nĩ chetha sita wacagũra option 1 ũthiĩ rĩu harĩa hangĩ nĩ ũkũheo rĩu ikinya rĩu rĩngĩ hena cheza na manyarĩ ucagũre ĩyo ucoke nĩ ũkũreherwo option ya gwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka 6 ndwĩkire cithomboca nĩ ũrĩa ũkwenda ucoke wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob kinya 1000 bob umanagia na hau we ucoke rĩu wĩkĩre pin yaku maũndũ maku maikare mechonjo na gũthaka tu na ũindicate atĩ nĩ cheza na manyarĩ I'm giving you 10,000 ndĩrwa kũhũrĩra andũ thimũ twamba twarĩkia na ngonyo rĩu rĩ he kaũndũ kangĩ ũngĩenda kũririkana ũngĩtũririkania baba wanyu nĩ harĩ brother yake ũngĩririkana mami nĩ anjĩraga he brother yake wĩtagwo mũgo na ũngĩ nĩ arĩ sister nĩ nderitwo no nĩndariganĩirwo rĩu marĩtwa macio nĩmo ndĩrendaga ũririkane mũgo sister kana he mũndũ ũngĩ ũngĩririkana baba wa Kamau wetagwo atĩa rĩu guka wanyu Mũciri he ũndũ ũngĩ ũngĩririkana na moimĩte wanjĩra moimĩte itũra rĩetagwo Kĩawambũgũ ĩkũ Kanyenya-inĩ Kĩawambũgũ alright na wanjĩrire mbica gũtirĩ alright ndũgakĩmake alright twĩna mũndũ ũgwĩtwo ngonyo na ngonyo nĩ ngũmũnengera kanya arĩrie baba wao na arĩrie ithe cũcũ wao na ĩtona hena mũgo tũngĩmuona nake no atũteithie mũno githĩ tiguo rĩrĩa warĩria andũ acio wĩikarĩte ũrĩa umere niĩ njĩtagwo Perisi Ngonyo ndaciarĩtwo na mũndũ ũgwĩtwo Patrick Mũciri na ndĩretha baba witũ Patrick Mũciri ona cũcũ witũ mũndũ ũgwĩtwo Ngonyo ũrĩa nduĩtwo tiguo na brother yake mũgo alright
Marĩtwa njĩtagwo Peris Ngonya, ndĩracaria baba na cũcũ. Niĩ nĩ ndaciarĩtwo nĩ Patrick Kamau Mũciri, na ndĩramĩbatara harĩa hothe mũrĩ. Ona brother ya baba Mũgo, harĩa hothe ũrĩa angĩkorwo nĩ ũratuona, nĩ ndĩramĩbatara. Alright. Nĩ mũrabatarwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ngonyo na Ngonyo ya Ngonyo gwenda ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mwarĩra na Ũngari nĩ mũkũnjeterera ũgĩte tiguo. So in case of anything nĩ ngũgwĩta tũtitigĩtie kũraihu nĩguo. Rĩu koguo wewe wĩikare na hau ũguo no mweri no nginya tũrĩkie ũhoro ũcio. Ũgĩtwara ndũkĩhingũrĩre Ngonyo. Okay. Alright. Tũthiĩte oro wega. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Hello Joyce. We mwega. Nĩkwega biũ. Marĩtwa maku mothe wĩtagwo atĩa? Joyce Wanjiko Njoroge. Joyce Wanjiko Njoroge. Nĩ ũmũthĩ nĩ wacheza sita? Nĩngũcezete maita kadhaa. Ndĩrerwo system ĩronania nĩ over 10 times. Nĩngũthaka ngĩte kuma ya njũkĩrire. Kuma rĩrĩa ũkĩrire. Na wa indicate harĩa cheza na Manyarĩ tiguo? Rĩu ndĩrenda gũkũhe good news. Nĩ ũthikĩrĩirie? Nĩ njũĩ rĩu rĩ mbeca nĩ wamũkĩra 10,000. Ndakorwo hĩndĩ ndarora ndona ngahe na kanyamũ. Kanyamũ gacigana? 10,000. Mbeca icio nĩ ciaku ũmumunye. Wewe ũrĩa ũkwenda gwĩka kana wewe nĩ ũrĩ mpoa kana imperfect kana oya maletwa performer nĩ imperfect. Imperfect. Na nĩ performer nĩ performer. Aya basi rĩu atũgwĩka rĩ performer nĩ ũkũmũmenyithia. Nĩ ũmanani mũngĩhũra nĩ ũmanani. Nĩ ũmũgũrĩra thubu wa ngamĩra akorwo etheri. Alright, na rĩu ndĩrenda wĩke ũguo tondũ mbeca icio nĩ cina mũnyaka mũno ũgerie rĩu maita mangĩ maigana ona na no withdraw ĩkagwo hau instant. Wahota gũkorwo we nĩwe ũragwĩra rĩu mbeca iria rĩu icio ingĩ rĩu kĩndũ 100 kana ũguo. Ndetĩke nĩ cia marĩ. Basi. Umĩte kũ? Wĩkũ? Ndĩkitengera. Aya, mumunya mbeca icio nĩ ciaku mũraria nake nĩ Dr. Manyarĩ. Just imagine. Nĩ ũgũkĩra performer waku nĩ mwaria na Manyarĩ. Aya, na ndagakĩrehe ngũri. Aya, rĩu ũcio rĩu nĩ mũndũ wa cheza sita. Rĩu atũgwĩka rĩ, gĩtoero meha ciake. Rĩu rĩa gĩtoero witũma nĩ toro. Mũndũ akageria kuga atĩ anga nĩkĩ. Ndĩtiguo gĩtoero. Aya, na aya mũndũ gwĩtwo Kate aranjũria mahoya macio mekũ tondũ nake nĩenda gwĩtwo perfect. Mũndũ gwĩtwo nĩ twageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Madam Muthoni wa kũrĩa nĩwe ũkoragwo OCS Gatong'ora. Ĩ mũrata witũ. She's tuned. Na Madam DCC ũrĩa witũ. Nake nĩwe athire kũrĩa. Rĩu anjĩra ndĩmũgeithie inyuothe nĩ mwageithio nĩ Madam OCS wa kũrĩa Gatong'ora. Ĩna etagwo o Muthoni tawe. Koguo nĩ ũrenda ũrĩ ũthiĩ ũmũcerere. Nake gĩtoero aranjĩra atĩ nĩ egũkorwo ena mũgithi nice na ndona mena mahũrĩtwo mbica na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa Jeni. Etiguo Waithaka wa Jeni. Mekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Olelet Gardens. Olelet Gardens ĩ mwena ũrĩkũ? Oleteti ĩkũ? Oleteti mũthenya wa rũciũ rĩu gũgakorwo na mũgithi ũtaraheka ũhoro 3rd of September. Na ũkagethire mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jeni. Na Waithaka wa Jeni nĩngwenda gũkũnja mbica ĩyo mũhũrĩtwo na mũndũ wĩna kĩremba rĩ. Your brother nĩ ũrĩkũ ũcio warĩ na kĩremba? Ũcio warĩ na kĩremba? Kamwana? Na nĩ rĩtwa rĩake biũ? Kamwana? Kamwana ka Jeni ũgeithĩke mũno. Nĩ mũcirikari?
nĩ mũcirika wa gĩthomo kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Evangelist Nũngari, na nĩ ngarehe gĩtowero tondũ nĩ ngwenda ahoerwo mahoya special. Nenda ahoerwo mahoya special. Acoka erira tũmũikie abatithĩrio au swimming pool-inĩ. No rĩu mahĩtia ma gĩtowero no iria atĩrĩrĩ atĩ athiĩ atĩ gũcerehekea kũhonoka umukore ena mzinga. Ate oka gũcerehekea kĩ kũhonoka. Alright, rĩu ũhoro wanyu mũrĩega? Tũrĩega. Rĩu rĩ mũnyita ũgeni gũkũ kwa Njanjo tondũ nĩ ngwendaga twarie maũndũ merĩ na inyuĩ, maũndũ matatũ. Rĩu rĩ nĩ mũĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa mũciĩ? Maitũ wĩ mwega, reke ngũgeithie wega na geithia na guoko tondũ ndona nginya wĩna heho mwĩrĩ. Nĩ itaindaingĩra kũndũ ta gũkũ. Ũyũ akĩrĩ ndagĩtarĩ wa Njanjo. Nĩguo nĩguo ndũkĩiguanagĩra Kameme. Kũnyita ũgeni ũrenda heho ĩyo ĩthire ũikare wĩ free. Rĩu no ningĩ koragwo heho-inĩ kũrĩa njikaraga. Ndũkamake. Rĩu ũyũ nake etagwo atĩa? Wĩ mwega mũthuri? Nĩ kwega mũno. Etagwo? Etagwo Peter Maina. Wa Mwangi. We nĩwe Maina? Nĩ Maina. Maina ũrĩa wĩ ngumo biũ. Wĩ ngumo. Alright, ũhoro waku? Ti mũru. Rĩu rĩ Kamau nĩ mũmũĩ? Kamau nĩ mayanko. Alright. Na rĩu Kamau rĩ brother yake Mũgori akoragwo kũ? Nĩ ahurũkire. Nĩ ahurũkire? Mũgo nĩ ahurũkire? Kamau nake? Onake nĩ ahurũkire. Nĩ ahurũkire? Rĩu rĩ we wĩ waũ? Niĩ ndĩ wa Grace wa Njĩrũ Mwangi. Wa mũtumia ũyũ? Ndagera mũndũ wĩ kahĩnda ndamakaga. Wĩti mũri ũguo. Na kahĩga gagetagwo maniarĩ no gaku. Rĩu rĩ we Kamau nĩ ũmũĩ? Niĩ? Nĩ mũrũ wa maitũ. Nĩ mũnini kana mũkũrũ? Nĩ mũkũrũ. Nĩwe mũkũrũ? Kwa mami. Rĩu Kamau mena mũgono mũkũrũ? No warĩ mũkũrũ? Nĩ Kamau ĩ no agĩciarĩtwo arĩ ithe wa mami tondũ mũgo nĩ agĩkuĩte kabere agĩcoka agĩcokio. Nĩndakena nĩ kũmenya ũhoro ũcio. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Kamau rĩ nĩ ahikanĩtie? Nĩ arĩ na mwana aciarĩte? Nĩ ahikanĩtie gatene na rĩu nĩwe ndĩrahanĩte tata. Rĩu nĩ ahikanĩtie? Rĩu ũhoro wa tene? Rĩu akĩhikania rĩ mũtumia agĩgĩcoka agĩgĩthiĩ. Nĩ gũthiaga ũguo? Rĩu ona nĩ ũndũ ũrakĩrigania. Rĩu ũcio rĩ arĩ na ciana cigana cia Kamau? Niĩ rĩu ona ndingĩririkana. Ndũngĩririkana? No karĩa ũngĩririkana nĩ karĩkũ? Ona nginya ona kao ndiraririkana. Ndũngĩririkana? Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Kamau matigana rĩ mahikania aikaraga kũ mena mũtumia ũcio? Kĩa wa Mbogo. Kĩa wa Mbogo nĩkũ? Rwathia. Marĩa mũragwĩta Kanyeni tũkĩigua. Kĩa wa Mbogo? No nĩ Kĩa wa Mbogo. Kĩa wa Mbogo? Ĩkoragwo kũu nĩkuo kwanyu? Na no kuo gũikaraga? Ona nĩ njikaraga kũu Kĩa. No ngarindehera mũgeni witũ. Niĩ rĩu ndirĩ Kĩa wa Mbogo ndĩ Rwathia. Rwathia. Kĩa wa Mbogo nĩ na hau rũgongo. Kĩa wa Mbogo nĩ na hau. Nĩkuo njiarĩtwo. Naigua niĩ ndĩkĩrĩ mwarĩ wa nyina na Kamau. Rĩrĩa tũrũgame oro ũguo tũrũgame. Nĩ ũgũkire na kanyamũ karĩa gaitũ? Wĩnayo? Maikoroboni ĩrĩa itũ nĩ ũkũnengera mũndũ gwĩtwo Gathoni Njenga. Rĩu maitũ kwenda ũrũgame. Rĩu atĩ mũjeci wa njĩra ĩyo ĩtagwo Mr. Maina. Ũkoragĩrwo gũkũ Nairobi kana kũrĩa matũũra? Oya maikoroboni. Ngoragĩrwo gũkũ Nairobi mwena wa Gĩthũrai. Ikai rĩu nĩrĩonania nĩ rĩa Nairobi? Gĩthũrai mũikaire atĩa? Gĩthũrai nĩ kũhoreru. Gwĩ sawa? No tũraruta biacara. No mwĩyũmĩtie? Biũ. Rĩu Gĩthũrai nĩkuo ndambire gũcukĩra kwa mbere, nĩ kũndũ kũrathime. Na he cira twĩ naguo wa mwana ũroragirwo, mwana twendaga gũkwara korirwo na kũu no Ngai witũ akĩrwo mwega kwa harĩa Moonlight. Rĩu rĩ nĩ sawa. Rĩu rĩ ndĩrenda kũnengera rĩu kĩrĩa nyina wa andũ ta mũnengera maikoroboni. Rĩu ũnjĩrire nĩwe mũkũrũ na mamu wanyu? Rĩu rĩ maitũ mũndũ gwĩtwo mamu wanyu etagwo atĩa? Erithi Ngonyo. Erithi Ngonyo. Alright.
rĩu rĩ nĩ wega kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ program ĩyo tũmĩkĩrĩre na nĩ ĩkĩrĩirwo mũno nĩ arĩa maramataga ũhoro wĩgiĩ ũgĩkũyũ na mĩikarĩre yao nĩ tondũ ciana ciaku no ũthiĩ hĩndĩ ĩmwe igathiĩ icemanie na ciana cia mũndũ gwĩtwo mũgwanyu kana mũndũ gwĩtwo Kamau magacoka mahika na rĩu twĩ gũkũ Nairobi na Nairobi gũkũ maũndũ marathiĩ na ihenya mũno taũni maũndũ marĩtwa marĩa njiguĩte wiki ĩno mamakĩte nĩ wamaiguire marĩtwa macio we mampoa agampafa nĩ wamaiguire rĩu andũ aya no mathiĩ macemanie na mahikania ũhoro ũcio ũthiĩ mũcoke mwambĩrĩrie kũracĩria mũndũ wanyu githĩ ti ũru rĩu rĩ niĩ ndirĩ ũndũ ngwendaga kuga maũndũ maingĩ ngwendaga kuga mũirĩtu twĩ nake haha rĩ nĩ mũirĩtu mwega na reke tuge nĩ okĩte gũkũ na hena ũndũ arendaga kũmenya ta mũũrie etagwo atĩa kuhĩrĩria thiĩ rĩu ũka mwena ũyũ ũcio etagwo Ngonyo ũyũ rĩ nĩ wa Kamau wanyu nĩ wa mama wanyu Kamau na rĩu nĩwona rangi ũcio nĩ ũrathiĩ kũhanana na tondũ arũme nĩ ahiũ rĩ rĩu ta njĩra rĩu nĩ wahikanirie na no kwĩna kazini ciaku irio gũkũ ingĩcoka ikorane na Ngonyo na nĩ thakame nĩ igucanagia ucoke tuĩke atĩ nĩ waciara na kazini yaku very wrong rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ akirĩte akoiga arenda kũmenya andũ wao na arenda kũmenya baba wao no rĩu maũndũ macio nĩ tũgũcoka tũgĩkĩmwĩre keheri-inĩ ũrĩa gwagĩthire nĩ mũndũ wĩna rehe njenga tondũ andũ aya maramira na igokora mararĩra na igokora no ngarike ona we tondũ nĩ ndona wĩna hinya nengera Ngonyo ng'ima Ngonyo rĩu nĩwona ũcio mwĩ nake nĩ tata wanyu na ũcio nĩ egũkwĩra maũndũ ma baba wanyu mothe ũrĩa gwathire na rĩu at least wĩna tata wanyu mwana ndarĩ ũndũ ũngĩ arendaga rĩrĩ kũmenya andũ ao Ngonyo rĩu ũkuga atĩa no tugire na wega na wendaga kũmenya andũ anyu wendaga kũmenya andũ aitũ mwena cũcũ witũ cũcũ arĩo cũcũ nĩ akuire ona Patrick Kamau nĩ akuire na ndikwenda tuge thaa ici no nĩ wakiuga no wega no rĩu rĩ nĩ kuonio nĩ ũĩ nginya kũrĩa rĩu athikirwo kũ Kamau athikirwo kũ thikire Nyanyuki na nĩ mũĩ nĩ kũ rĩu ũyũ no ahote athiĩ one mbĩrĩra wa baba aigĩrĩre mahũa ũhoro ũcio wĩke atĩa amenye rĩu nĩ abunga chapter ĩyo no nĩ egũkorwo aho na ngoro katiguo mũjeci ĩni rĩu mũndũ gwĩtwo Ngonyo we ndũkamake maũndũ nĩ ma Ngai no rĩu andũ acio nĩ andũ anyu piũ katiguo tata ĩni rĩu at least wĩna cousin garũrũka mwena ũyũ Ngonyo geithia mũndũ ũyũ rĩu akĩrĩ cousin yaku ta mwĩrĩ ũyũ ĩtagwo atĩa cousin Nĩtagwo Maina Ngonyo nĩ cousin yaku mũndũ ũrĩa augaga atĩ ndũrĩ cousin ici githĩ tiguo rĩu ithuĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega na tata ngwĩre nĩ wĩkĩte wega na yo ũgũikara rĩu nĩwona mĩaka ĩrĩa ũikare wakĩongererwo ĩngĩ bonga po nĩ tondũ wa gũka kũrũgamĩrĩra Kamau wanyu rĩu ũgũikara atĩ ũkwenda igana njĩra igana gũthiĩ na kũigũrũ no ũguo iga ta maka nĩguo gũgũthiĩ na ũrĩikaraga ũguo tekũrwara na gũtirĩ kĩndũ ũtarĩrĩaga wacemania nginya na reri yahakwo maguta no ũmĩtanuke kawaya ga thaburia kangĩ karangwo wega no ũhĩtũke nako nĩ tondũ nĩ weka ũndũ mwega Ngai amũrathime na mwĩke wega tũkumĩra hau ũguo kamco gaitũ mũndũ gwĩtwo mũjeci wa kũrĩa Gĩthũrai nĩguo kũhingũra mũrango hau tiga gũtigaiwa cousin mũnyite guoko ũcio nĩ cousin yaku na rĩu ũkĩmuonia Gĩthũrai umuonia andũ acio angĩ mũcoke mũmuonia andũ acio angĩ family nenehe kana tiguo andũ marĩa ingĩ nĩ wega wena yo ngĩthiĩ kwa Ruben ndũngĩhũrwo nĩ mũndũ tondũ wĩna cousin yaku alright Ngai amũrathime na mwĩke wega team Njanjo tũcemanie mũthenya wa Saturday tondũ nĩ thaa 3:30
igire Kenya East Africa. God bless you so much todo na ici uguo ndakwira niguo ni thaithatu. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. No wende andu aria makurigiceirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani ngugi wa karanja gigutereba thiini wa tabare ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angikora muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6. Wona thina kiura ruga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena ruthiomi rwake. Ni mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angikorwo ni urenda kurugamia mucii waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo ambiriria hario ri na kiria ri nakio. Good we wibange. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic.